Kiumia githiru tabarĩra ya wathire kũ nĩarikire mwena wa Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi mĩhang'o-inĩ ya gwĩtĩka mbu mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũrire mũno kĩbe ndĩraigua rĩu niĩ ndĩ wa kĩthĩno ngĩririkana nyina nĩ mũrwaru na wendi wakwa ndwarĩ ũcio na kondo ĩnda ngũmũtwara Machakos karware ndingĩmũtwari. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ũrathumbũra na ndirona ona toro nĩ ndĩrakoma itegũkoma nginya rũcinĩ. Gũkũ kwarĩ na kĩeha na maithori mwana wa mũciĩ ũyũ aumagarĩte na ndaigana kũmenyekana na kũrĩa athire Margaret Nyokabi. Tũraikarĩte nake wega na tũtirĩ twakorwo na thĩna na nĩ niĩ ndĩmũrerete na nĩ niĩ ndĩmũthomithĩtie natharĩ, primary na secondary. Rĩu arĩkĩirie Kerini nĩgetha ndĩmũtware Gakoe secondary. Mathire mweri 21 cukuru. Mweri wetatũ githĩ tuo magĩcokire corona yoka. Rĩu corona yoka rĩ nĩokire gũkũ na nĩtwaburuganaga tondũ nĩndamũkanagia icera. He mũtumia wĩ haha thĩ maceraga nake mũno. Ngĩmũkanio na ngĩta mũthuri wake tũgĩikara thĩ tũkĩaria. Akĩrwo atige ona ngĩta pastor akĩrwo atige gũcera na mwana ũcio. Niĩ ndionaga mũkunyo na muoyo no nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũirĩtu woragĩrwo Rũnjing'i na nĩ wa form 1 kana form 2 na Ikuru. Rĩu ndikoragwo ngĩmenya ona korwo nĩ ndecirĩtie hĩndĩ ĩyo tiga corona yarĩ kuo nĩ ingĩagĩthire na Ikuru ĩyo ngĩrore kana nĩ Nyokabi kana Nyokabi akĩrĩ o muoyo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno ona rĩrĩa ndabatara nĩ kuona Nyokabi njoyaga mbica keroragĩra Nyokabi. Na wendi wakwa ndwarĩ ũcio ndĩre mwana acoke ore na ndikũrĩa rĩ. Nĩmamũkaĩire acoke na mũciĩ kuona ngoro ciao ciarĩ na kĩagago kĩnene. Rĩu niĩ Nyokabi ngĩkũrera na ngĩgũthomithia ndendaga ũgeteithia Nyokabi tondũ nake mamiguo nĩ ũkĩũĩ ũrĩa akoragwo ana. Mamiguo nĩ akĩrwarire mũrimũ wa cukari akĩrwara pressure igũrũ rĩaku Nyokabi. Ingĩkũhoya Nyokabi niĩ nĩ ngwendete mũno ũcoke mũciĩ ona ngo nĩ kũhika wahikire ndigũkũgiria ũhike no ũcoke mũciĩ tũmenyage ũrĩa muoyo tondũ mĩaka ĩyo yothe ngũrerete ũgakinyia mĩaka ĩyo ndiakũrerire ngũthũrĩte ndakũrerire ngwendete tondũ wĩ mwana wakwa. Ũrĩa ngũkwĩra Nyokabi no ũndũ ũmwe cũcũ wanyu na ihoru inene mũno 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 na nĩ njũĩ nĩ gĩkeno gĩake ũngĩũka ũguo tariĩ cũguo akuone gĩkeno gĩake nĩ gĩakinyanĩra. Gũcoka gwitũ mwena ũyũ rĩngĩ tũrakorire ũhoro mwerũ. Andũ marĩ mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho. Mũirĩtu ũyũ mwana twendete na tũgatĩa na ithuĩ nĩtwamwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma nĩarorĩte na nĩacokete moko-inĩ maitũ ngumo na gũtĩka nĩ kũrĩ we Ngai. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũrĩa worĩte Margaret Nyokabi. Ngatho ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩa mbara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ona nĩ mararĩ na gĩtũmi gĩa kũrĩanĩra. Na rĩu niĩ nĩ njoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa Inooro na Mr. Kibe. Ngai akũrathime akũhe matukũ maingĩ o ũguo ũrarutĩra aciari wĩra rĩ ũthiĩ oro na mbere na kũmarutĩra tondũ rĩu niĩ korwo nĩ niĩ ndĩroririo njarie Nyokabi rĩ ingĩramũcaririe kũ
ingĩrathire kũmũcaria mocarĩ ndĩmũcarie kũrĩa kũngĩ na ndingĩmuona, no we Ngai akũrathime na Inooro rĩtũre. Na Mr. Kibe, kĩu nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai gĩa kũruta wĩra wa Ngai. Hihi ũratũraga kũ na nĩkĩ gĩatũmĩte ũthiĩ ũtaugĩte? Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Nyokabi wa Ngui, na nĩ niĩ ndĩrethagwo nĩ cũcũ na ndĩraikaraga Ngumu handũ hegwĩtwo Kĩbiko. Nĩ ũndũ twabangĩte, nĩ ndakomunicataga na thimũ na mwanake ũcio ndĩraikara gwake, so akĩndũmĩra fare ngĩũka gwake kũrĩ kuma Nyahururu, rĩu ngĩthiĩ Ngong, na rĩu hau nĩho twambirie gũikarania. Kĩrĩa gĩatũmire no ndarĩ na guoya wa kuga, tondũ no mekwenda kũmenya kũrĩa ndĩrathiĩ na mende kũmenya no ũcio ndĩrenda gũikara nake. Ndonire TV-inĩ hĩndĩ ĩyo cũcũ arwarire kũrĩa, ngĩona mbica yakwa ya cukuru horetwo na uniform, ngĩcoka ngĩmona TV-inĩ, rĩu hau nĩho ndamenyire nĩ ndĩrethwo. So ngĩoya ikinya, ũtukũ ũcio ngĩhũra thimũ, ngĩmũhũrĩra na ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa, no ndiambire kũmwĩra kũrĩa ndĩ tondũ no ndetigagĩra. Ndamwĩrire ndĩ Naivasha, no nĩ ndamenyaga mũthenya wa mĩthenya no ngacoka. Rĩu ngoro ciao cirĩ na gĩkeno kĩnene ma. Hĩndĩ ĩrĩa mwenzako ena thĩna, ona we wĩna thĩna ũcio, koguo rĩrĩa cũcũ okaga akanjĩra ũrĩa araire atarĩ toro nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa Nyokabi, Ngai nĩ andeithagia tũgaikara thĩ tũkaria tũkahoya ũhoro ũcio akagĩa na thayũ. Koguo rĩu thayũ ũcio twagĩaga naguo hĩndĩ ĩyo tũtonete ũrĩa twahoeire rĩ, rĩu githĩ ndũgĩkinyĩte climax. Koguo wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona rĩrĩa wetirwo nĩ wokire no kĩruta wĩra mwega mũno, na nĩguo Ngai ũyũ acoketie. Nĩkĩo twĩ haha tũcokie ngatho, tondũ gĩtangĩko kĩrĩa cũcũ gĩothe ararĩ nakĩo, ona ta ithuĩ andũ a itũra, rĩu nĩ kũrũhia tũrarũhia, tondũ mwana ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete. Nĩngenete mũno tondũ rĩu nĩ ndĩramuone haha, ũũ nĩ aracucĩte ngoro yakwa mũno, na ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona ta ngũkua narua, tondũ nyũmba ĩno Mr. Kibe niĩ no hingire mũrango ũyũ, ona ingĩkwĩra nyũmba ĩno tondũ ũyũ nĩwe ũrarĩ kĩhinganda gĩakwa, no gũkire gũthario mahiga, no gũtharirio mahiga, tondũ mwĩhoko wakwa niĩ ndĩrehokete Nyokabi, andirithio ũkũrũ wakwa na atirithie nyina, no nĩwona nĩ guoka kĩũndũ ahatuĩka mũndũ wa gũthiĩ. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩramuona haha ndirĩ ũndũ ingiuga, no ngatho ndĩracokeria Mwathani. Ona kũhana oro ũguo, mũtugo wa ciana kumagara itahũrĩte riboti kũrĩ aciari nĩ maraũkũmithia. No rĩngĩ Nyokabi witũ ndagũthaitha harĩ airĩtu acio mere, mũndũ athiĩ ma agacokaga na mũciĩ na akeraga ciana icio ingĩ, nĩ tũiguaga ruo mũrĩa mũroimagara na mũgathiĩ na mũtikwaria. Tũkenete nĩwe Nyokabi gũcoka mũciĩ na kuonekana. Ndona ta ndahĩtĩrie, tondũ ũndũ wa mbere ndiarĩkĩtie cukuru, na school fees nĩ arĩhĩtwo, no tũtiarĩkirie nĩ ũndũ wa corona ĩkĩingĩrĩra. So ndingĩrega nĩ ndahĩtĩrie, ona ndĩ gũkũ no ndarĩ na arata anake na airĩtu, so company thaingĩ ndĩkoragwo ĩ njega. It corrupts some morals that ũgũthiĩ wĩke kĩũndũ ũgacoka kũ regret baadaye. Ndĩramwĩra nĩ wega na Inooro rĩtũre, na kĩu nĩ kĩheo hetwo nĩ Ngai, tondũ ndĩrakuonagĩra harĩa na rĩu ndĩrakuonera gwakwa, tondũ ũragia mũndũ wathire kũ ũmũcũthĩrĩirie, rĩu nĩ ũroririe ũyũ athire kũ, na nĩ arakwĩrire kũrĩa athire. Nĩwona nĩ ũramũrindũria kũrĩa arindũrĩtio, githĩ rĩu ndoka ũgĩcaragia wamũnyitia gũkũ neti waka, githĩ ndĩrakuonie gũkũ ũyũ
Iyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ. Margaret Nyokabi nĩarĩkĩtie kũmenyekana na kũrĩa athire, rĩu no ngemi na gĩkeno na ngatho nyingĩ. Njĩtagwo Simon Kibe kuma mwena wa Mwiki. Mukĩra icigo ngano ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega.